was not the right thing coach kuma katakatiri ka tournament tondu riu ni gutuka ni condition team na frame yake rathondekete na guravangite design yake na formation ya team yake na nyitharuke yonthe yanjue ringi upya. Maoni makwa kuhusu uria Ghost Mulee niguga ni wega na ti wega bado tondu ukirora ni aroyaga maplayer mathakagira irabu ici nene of which bado ni aranjiria ku introduce athaki a mathakaga Kenya na ni arageria kuoya taranda gukeria taranda ya Kenya. Niĩ ndĩ mũmaku nĩ andũ acio kũrutwo wĩra Ghost Mulee especially tondu arandĩkirwo juzi na ona ndathakĩte mĩthako mĩingĩ ona gũtuĩka ndararĩ na a lot of successes arĩ ona maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa timu na mamwĩkĩrĩte hau tondũ nĩmonete no arute wĩra na andũ acio ngĩetha assistance yake na acio nginya goalkeeper coach. Mũrũgamĩrĩri wa soka ya Kenya rĩ nĩtuona andũ thiaga wega tondũ coach nĩ abutagwo na ihenya mũno na tũtiĩragwo gĩtũmi tũiguaga anga gĩtũmi nĩ tũkwĩrwo after ngĩgũ ũcio gateanĩrio nĩ tũbatie magatũtaragĩria mũndũ ũyũ abutwo nĩ ũndũ wa kũrehe matokeo duni kana kĩ